Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa Raila Odinga agĩte nakĩo na gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gatagatĩ ka mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa athiĩte na mbere na gũtabania na atongoria na andũ megatũ kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa augĩte mekũmũteithĩrĩria kwambata kĩrĩma. I'm looking for partners, not followers in the mountain. And I'm sure because that partnership we know produce independence, for the independence of this country. And that partnership will liberate this country. Ndũngĩtwara kĩrĩma kũrĩa andũ marathondekete atĩ no metware kĩrĩma na maroka kĩrĩma kĩu kĩ mĩrũthi, kĩrĩma kĩu kĩ mĩkuri mĩingĩ mũno, na ũngĩaga mũndũ wa gũkũnyita guoko, mũndũ ũyũ na mũthĩgi akwambatie kĩrĩma, ũkwambata harĩa na ũharũrũke kana ũgwe kĩrĩma kĩu thĩinĩ. Raila augĩte thabarĩ yake ya kwambata kĩrĩma-inĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩonereria gĩa bũrũri gwĩkũra thĩna-inĩ ũrĩa ũtũire na Kenya magĩe na ihinda rĩa gũkinyanĩria cioneki iria maithe ma bũrũri ũyũ marĩ nacio. So that we can reach that glory land that was envisioned by the founding fathers of our nation, which has told us that a God-fearing nation, where justice is the shield and defender, we live in unity, peace and liberty. Ambunge arĩa macenjanĩtie meciria na Odinga maugĩte nĩ maiganĩire na maũndũ marĩa abangĩire andũ a kĩrĩma na megũthiĩ na mbere na kũmũhe mwerekera o magĩthikagĩrĩria atongoria angĩ arĩa marenda gĩturwa gĩa president nĩguo makamenya ũrĩa gĩkabũ gĩa kura cia Mt.Kenya gĩkagwĩra. We are committed to ensuring good health for our people. That each and every Kenyan, when he or she is sick, has to get proper quality medical attention. We are committed to ensuring that our children get good education. Niĩ nĩngenete mũno nĩ tondũ nĩ atũtarĩria twĩra atĩ nĩ gũkorwo na mĩbango mĩega ya hũrĩte wa biacara ya atumia na ya njamba njĩthĩ ona andũ arĩa marĩ na mawathe. Nĩ tũrenda kũhingũra kĩrĩma gitũ o mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũka gũtũcerera oke atũcerere na atwarĩrie. Tũtirĩ twagĩa na kahinda ga gũmũthikĩrĩria Raila kuma rĩrĩa arutirie kũrũgama gĩtĩ kĩa president. Tũtirĩ twamũthikĩrĩria tondũ tũtirĩ twenda gũthikĩrĩria kũigua ũrĩa akoragwo akĩenda kuga. No rĩu nĩ tũraugithia atĩrĩrĩ tondũ na ithuĩ tũtirĩ na presidential candidate witũ ũrĩa tũrauga nĩwe twĩ nake rĩ. Kaĩ tũtangĩamba kũmũthikĩrĩria rita rĩrĩ tũigue nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo akĩtwendera. We have common objectives in terms of securing the gains for a region that were contained within the BBI, the extra resources, equitable representation, security for our people. Ihinda-inĩ rĩu ambunge aya arĩa manyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũrũmĩra ũiguano gatagatĩ ga President na Raila Odinga nginya ũkagĩa na maciaro ma thayũ na ũkũria wa bũrũri ũrĩa mabangĩte magĩũka hamwe. Now from wider parliament in working together on joint parliamentary sittings between Jubilee and ODM as we continue supporting the work of His Excellency the President in Parliament and outside Parliament. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.